Thutha wa mbeũ njĩthĩ aingĩ na makĩria arĩa makoragwo rũhonge-inĩ rwa ũtwarithia wa nduthi gũkorwo magĩkuruhania na maũndũ ma gũthũkia mĩtũrĩre yao, rĩu gĩkundi gĩkĩ kĩa atwarithia aya a nduthi nĩ mambĩrĩirie mũthako wa mubira wa volleyball arĩ njĩra ĩmwe ya kũmacokanĩrĩria rĩrĩa matarĩ na wĩra. 15 Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wao ũrĩa wĩkaine ta thuku wa Mwangi, mambĩrĩirie mũthako ũyũ na nĩ thutha wa kuona aruna ao aingĩ magĩtorio nĩ mũrimũ itiganite na nĩ ũndũ wa kwaga kũnogora mĩĩrĩ yao, ũndũ ũrĩa ningĩ ũmacũngagĩrĩria kũremwo nĩ gwethera bamĩrĩ ciao. Tũrĩ wĩra-inĩ ũcio wa ũkui nĩ twarorire tũkĩona mbeũ njĩthĩ nyingĩ nĩ gondereire nĩ ũndũ wa gũtũra kibikibi igũrũ, tũkĩona no tũcarie ũndũ ũrĩa tũngĩkaga handũ ha gũikara thĩ mũno na gũkorwo twĩ indo, ũndũ andũ marĩ indo nĩ magĩaga maũndũ maingĩ ma gwĩciria, rĩngĩ makaingĩrio ũnyui-inĩ wa njohi na maũndũ-inĩ ta macio. Nao arĩa magucĩrĩirio na kũnyitanĩra na atwarithia aya a nduthi marauga atĩ makoretwo magĩteithĩka na njĩra nene, kuona atĩ manogoraga mĩĩrĩ yao hamwe na gwithema gwĩciria ona kana gũtabania maũndũ matarĩ na ũguni. Tondũ nĩ twarĩ na ona amwe tũkuaga nao makĩrĩ na maũndũ, ũgagĩkora ithaa rĩu rĩakinya rĩtikoragwo na wĩra, ithaa-inĩ rĩa thaa 10 nĩrĩo twambagĩrĩria mũbira ũyũ, ũgakora gũtirĩ na wĩra, andũ maikarĩte ũguo indo, nĩ ũkuona ũyũ nĩ akũra athiĩ akunda gacohi na hau, ũngĩ nĩ athiĩ ndũnamenya na kũrĩa arora tũnyũmba ũguo gũtonya, no rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ mũndũ wothe akoragwo arĩ busy, tondũ onokorwo ndarathaka nĩ aikarĩte gũkũ ngĩrĩrĩba-inĩ eroreire. Wĩ harĩa ũguo rĩ, rĩngĩ nĩ ũgĩikaraga ũguo mahinda mangĩ ũguo ũkanjia gwĩciria maũndũ moru ũngĩka, ũrĩa wĩ handũ ta haha ũguo ũrona athaki magĩthaka rĩ, nĩ ũkuona rĩu ndũngĩciria ũhoro wa maũndũ mangĩ. Ĩndĩ ona kũhana oro ũguo, mbeũ njĩthĩ aya nĩ macakaĩte moritũ matiganĩte na marĩa mangĩenda atongoria hamwe na thirikari ya kaunti ya Laikipia kũgerera rũhonge rwa mathako gũkorwo makĩingĩrĩra na kũmateithĩrĩria. Kĩharo ti kwa mũrimũ rĩ, kĩharo nĩ tũkaga kũnina stress na ũhoro wa kũhũranagia na ndawa cia kũrĩo. Kũguo ko twacoka na tuige mawatho rĩ, no hakorwo he hega.